Wabikelele ya Bishop Ben. DJ says smooth. Twende DJ. Wabikelele. Asante. Gitio kiu giothe kiuma giaku. Nigetha tugukaribisha igongona inire ria murata waku gwitwo Njoroge James. Na gitio kinene urirai Bishop Ben roheru wega. Na riu na gitio ikarai thi. Riu giti kimwe Anita kirehwo haha. Nigetha nake Njoroge James aikare kigongona ine. Aikare akiroraga andu mwena uyu. Aigirwo gati haha. Akuhe na kiondo. Giki twina kio hau. Asanteni sana Mofam. Aria othe maigira thutha uyu Ngai witu aromurathima muno. Na gitio kinene. Karibu sana Mama Asen. Asanti. Na gitio kinene. Tukite guku na wendo munene wa kunyitirira our friend muthuri wa kirathimo muno ugwitwo Njoroge James. Njoroge okite gukunguira miaka 12 iria mwathani akoretwo amwikiire maundu mega utungata-ini. Andu aria metagwo sponsors. Bishop Ben nigetha arie kiugo gia kirathimo kiria kingi giothe tukuhe mundu gwitwo Njoroge gigukorwo gitongoretio ni muthingi wa kiugo kia Ngai. Ndamuthaitha aini aitu investors aitu mahinda twinamo no uguo ndaigua mureke twike uguo na gitio kinene rugamai na iguru nigetha twamukire ndungata ya Ngai Bishop Ben. Rugamai na iguru inyuothe. Angikorwo hena mundu ikarite thi mwire arugame. Angikorwo hena mundu ikarite thi mwire arugame tondu kiugo kia Ngai kiugaga na ni kiama ati aria gutiywo matiyagwo na aria gwikirirwo mekagirirwo makiria tiga ni mutumia uria uratuma njokere ciugo icio. Ithi mutine na ta kurugama. Na gitio kinene Bishop ndaguthaitha ukahaha nigetha warie kiugo gia kirathimo iguru ria your friend na Ngai ni agugwika wega. Amen. Tupigie karango wa muraya makofi mazuri. Asa moko matihuthagira token. Wetio kindu kinini taruhiri nduhurire karango wega. Tondu korwo werwo ndari ho ri ungiringithia ruhi rugambe ukira ugu ati Ngai ndari ho. Praise the name of the Lord. Nitawaomba mketi tu dakika moja tondu ni ndimuhujia mugi. Praise the name of the Lord. Andu aya ange maihurire guku, andu aya othe maihurire guku. Kama wenu wa JCM webu inua mkono juu. Ine ugo nete kuga igiaja kuhujia ri nitaka nitha ndaruta haria ndarehe mucemani wa tha 8 na ndakonda arikania nao haria tha ici na nimekuregete kuma. But I thank God. Jitagwo Bishop Ben wa kanitha uyu nigetha ndura matoi JCM aria koragwo guku tikiganda kia mutu ora ne kanitha wa andu aya a Ngai na nio meakeire. Jipigieni mkono vizuri. Na gwenda kwario hundu munini muno tondu ndikwenda kuya mahinda ma Njoroge tondu kwaria magongona tamaya niho Muini onagira kanyamu. Magongona tamaya niho Muini onagira mbeca cia gucoka studio akauga rwimbo rungi kana ruguka kana rutiguka. Igongona tariri noho Njoroge kuonera gathuti kangi muthe ndamuona for the first time ndidona mundu mena thuti baide. Na gukimuritie